icera ria President William Ruto Kirima-ini, icera riria rikambiriria muthenya wa rucio nginyagia muthenya wa gatatu. Tukorwo tukirora icera riri rirongoreirie ki na muroreri ni ngoda kuigua woni waku kana kiurio gikorwo wina kio kwitukira namba itu SMS 22488 komwe gwa kuria President William Ruto agakorwo agicera wona oka Kirima-ini ni kuria county ya Nyeri, specifically itora ritagwo Mukurwa-ini kuria agakorwo akiruguria barabara. Mheshimiwa ni gutwira ni barabara iri kuyo. Mheshimiwa wa itora riri wakiri John Kagucia twina kethini wa studio nigetha tucire ndeto ikoni icera ria President na maundu maria mheshimiwa nake akiotete gwikira andu agwake kuria Mukurwa-ini county ya Nyeri. Otogo ndakwira mwiroreri ndeithia na ciuria odumwe na mawoni na baito SMS ni 22488. Mheshimiwa wakiri John Kagucia geithie kamuno na karibu sana Inoro TV. Thengio muno kama wakangethe na geithie mwiroreri wa Inoro TV. Ndi mwire ngenaga makeria rira tukunyitanira ha orucini na pia tugucokeria ngatho kama wakangethe to ni utumaga tukorwo turi andu informed na njoke ningi ngiuge muthe ni ndirakenio ni taiyo yaku muno ni taiyo yaku ni njaga na ni ndirona ni ratwarana na mahinda tondu ni rakionania riu ni hinda ria Mount Kenya riu koguo karibu sana na njuge kama udatira kuria mashinani muthenya wa ira na ni tucemaniti na andu aingi muno Mukurwa-ini muthenya wa ira ndatinda kura kundu gwitagwo Gaikundo ndireria andu Gaikundo ndoka ningugikugeithia na ndikimere niguteithia itura riu ritu ria Gaikundo turari nao na ne marokirite tene tondu ndari ku tha 2 kiroko na ni kuraurangaga we na kuraihurite kuihura na koguo tugicokia ngatho ni tondu andu aitu Gaikundo ndamageithia tucoka tumahuni turathire handu hetagwo Wanjithi ti haraihu muno na Gaikundo pia na turacoka turauma hau na andu Wanjithi no ndirakimerire no ngukugeithia na ndimageithie turacoka turauma Wanjithi turathie handu hetagwo Icamara na kurari na andu aingi muno andu Icamara nao ni maraumirite na njira nene muno na andu Icamara nao ndirakimera no tugukimageithia guku ndamugeithia andu Icamara turacoka turauma hau ningi turathie kuria Thangathi niko turahingeire kituo na othe ni ndiramerire ni tukunyitanira koguo andu itu kunya nginya Thangathi munyite ngeithi citu kuma guku kwa Inoro na andu othe a Mukurwa-ini handu maruma na andu a Nyeri na andu aitu othe mathikagiriria language no itu ya Gikuyu njuge bona kama twina gikeno kinene tondu wa icera riri ya mutongoria wa bururi tutanoka hari icera ohanini tu Mheshimiwa Kagucia na thengi ni tugoka hari icera tukureria itha igima ni ndakigwa atinda Mukurwa-ini matura maingi ndamukira ngeithi icio ndikana gwikimera kwanyu Mukurwa-ini nigetha tukigwe uri andu maikaire kana ni ahutu tucoke tugioke icera Mukurwa-ini kwina kimera kiega na ni turacokeria Ngai ngatho tondu atuhete mbura na Mukurwa-ini riera no ricokete ningi rigokira na njira nene na ndirona haria tuthiete Mukurwa-ini turiambiriria nginya kuri mawaru ta andu ari muru kana andu akuria Nyandarua tondu Mukurwa-ini ni kurakorwo kwina mbura nyingi maita maria maingi kurakorwo no hehu muingi muno ni kurakorwo na mbura na ni tondu andu a Mukurwa-ini ni metekirire kuhanda miti o wauma Mukurwa-ini waingira mwena wa Murang'a wahituko wa Murang'a town kidogo mbura yothe igathira na riera riu rigacenjia biu ona umithana na Nairobi uma na guku wathie o wakinya o haria Mukurwa-ini waingira riera ningi rigathakara muno rigaikorwo rikiri na uhehu uriho ungekorwo ukirehe kimera kiega koguo ni tukwambiria gwiciria nginya gihoro wa mirimire ya horticulture tondu mbura gwitu ni rakorwo kuo njega na njuge andu ni mahandire mbembe na of course mboco no iraki affectwo muno ni tondu wa ugunyu ucio no mbembe ni ikurite wega na tucokie ngatho nginya ni tondu wa fertilizer ria twaheirwo ni thirikari na turakena tondu fertilizer no amya riu ni raguire bei tondu yaumaga ngiri 7 thirikari itu ya Kenya Kwanza iramitwara ngiri 3,500 na riu no ningi ni racokire ragwa iroka ngiri 3,500 na undu umwe wa maria tugakorwo tukiaria na munene wa bururi oka kuria ni ati ona gutuika fertilizer no ni twaheirwo kana ni turaheywo na mbeca nini thiini wa Mukurwa-ini tutikoragwo na depot ya NCPB na koguo fertilizer no ethiagwo kura gwetagwo Kiganjo kana gathie Karatina na rege gathie Thagana na riu nie ta muteteri wa andu a Mukurwa-ini ni ndorete ngona hau andu a Mukurwa-ini maratheineka muno na koguo ni ngumatetera nginyagia ndigirire ni twagia na depot kuria Mukurwa-ini ya NCPB na korwo tutigukorwo tukihingura depot ya NCPB narua
bus ikirehwo thiini wa factory one of the factories kana factory nyingi ikorwo ri ku nigethe korwo igikinyira andu na njira ya raithi to no yendio 2,500 no andu itu maremo ni kumigira koguo ni tugukorwo tugitetera andu itu uhoro-ini ucio na muthenya wa Monday rira tugakona munene wa bururi ucio ni undu umwe wa maria ngamwira ati no nginyagia twambiririe depot njeru ya NCPB kuria Mukuru-ini koguo twina kimera ni tukugetha na andu a Mukuru-ini matigukorwo makiri na ngaragu tugithie na mbere na ni turakena pia ni uronia inflation nayo ni raguire kana thogora wa indo inflation gutuika ni racoka thini kuga thogora indo no reka atia no rathie thi tondu iraumire 9.5 riu ikinyitio 7.5 na ni uramenya thiini wa miaka 3 iri ethirite ino niyo inflation ira riu njega muno na ni turehoka ni kugwa nginyagia kinye oro 5% haria akoragwo iri hindi ya Kibaki. Good, thank you muno Mheshimiwa John Kagucia orege kuma kuria Mukuru-ini mwiroreri kiurio gikorwo wina kio nigio ke namba itori ge SMS ni 22488 na ndio na mundu gwitwo Mwarimu Maina JR ari kuria Karatina ni ndakiona uria Mwarimu roiga na thengi muno ni maoni maku roshine ruru rwega na urakiuga karibu sana Mount Kenya President William Ruto thafari kana ishara riri Mheshimiwa Kagucia akodira hitia ndaigwa tariragia muthenya wa rucio hi no twire rikajia ko nikege akorwo gigithie na mbere thiko ciothe ithano na ndaigwa thiete kundu kungi ihinda ria thiko ithano togwe ukora giuka kirima-ini hi okaicera ira ihuguo ni tondu wake ria thiko ithano nikege kia muguciriria gia tumoke tondu kuna ndo sorry ni kuraihia kiuria kuna ndo marauga kuna njiriri cia handshake ni weragia kama ukorwo ate no wageria gwetherera handshake nginya wa mirehe icera-ini ria munene wa bururi Mount Kenya munene wa bururi acagurirwo na kura nyingi muno thiini wa Mount Kenya kuria gwitu Mukuru-ini acaguritwo na 95% ya kura cia andu a Mukuru-ini na aciangi magayanite oro kura 5% koguo na tuge ona Mount Kenya yothe ni acaguragwo na makiria ya 80 something % na ni kuonania ati andu a kuria Nyeri na andu a Mukuru-ini na andu a Mount Kenya othe ni andu a William Samoei Ruto na niwe macagurire ari munene wao na ari muthamaki wao na ni akoretwo agioka thiini wa matura ma kura Mount Kenya kuma ihinda kwa ihinda niwe ni arari kuria Murang'a niwe ni athiete Kirinyaga ni athiete thiini wa matura maingi ona kuri hindi arajo wetu we akanjira ndimutware kundu gwitagwo Tharaka Nithi na tugathii nake kuu na tugakinyitanira na andu a Mount Kenya kundu kuingi koguo ni akoretwo agithie thiini wa Mount Kenya no ni twari na mubango ati ni gugukinya hindi akorwo akiambiriria kurutira wira Mount Kenya agoka Mount Kenya otoria aikaraga uko State House ya Nairobi na ni uwe ma president maingi marutagira wira State House ya Nairobi kana ya Mombasa ni tugite ni gugukinya hindi tondu wa gwitikira kana ni tondu wa gukenio na kumenya ati andu ra mamucagurire na njira nene muno ni a Mount Kenya ni ari rutagira wira Mount Kenya ihinda kwa ihinda aikare Sagana koguo ni ari ukaga Sagana State Lodge akarutira wira ku na ageka micemanio ginya ya cabinet yari oku na maundu maria mangi agekira ku agacemania ginya na ambassadors yoro ku andu othe mako barabara ciothe irorete na Nyeri koguo no kuigara iga kiriko kiu na koguo ni egukorwo na icera riega muno na icera riri rikwambiriria ro ha Githurai akambiriria ku launch project ya mai ya Githurai no ngirora icera ria munene wa bururi rina uhoro wa ku launch uhoro wa mai muno tondu Mount Kenya kindu kimwe kirabatarikana muno ni mai na koguo ni gwakona water project ya kuria Githurai ka launch muthenya wa Saturday acoke ningi na gathi na barabara ko waririkana icera riria kana korwo waririkana uria Kibaki aingirire Mount Kenya acagurwo aingirire na ta muthamaki ona William Samoei Ruto nake turenda tumuingiria kuria Mount Kenya ta muthamaki na tukumuingiria na njira nene koguo akambiririo ha Githurai ariria andu acoke launch project ya mai acoke launch thoko ya Githurai na andu a Githurai ndimwire wona thoko ya launch president ndakauga no raingira thoko na no taraingira wira ucio ukarutwo ni mundu gwitwo county government ni wira wa MCA na governor nio magaicoka kumenya no kuingira thoko na no te kuingira na president ari ready bado gwaka thoko ingi
kana ku extend thoko yake ku Githurai bado nigetha andu nginyagia aria matakaiganira thiini wa thoko eno makorwo makiona handu ha gutumira ko no nyende gutaririo utonye njutu na andu ingi muno Githurai na no matwira na no matwira maundu mana mangienda auma hau ni agacoka ningi athio guo ahitukire Juja athio haria Keno ni akareria andu iyo ni Maragwa constituency ni akareria andu hau ni agacoka ume hau athie guo nginyagia ro haria Makutano acoke ningi aikurukio guo nginyagio haria Sagana tabekire brekiani tu mwashimu akagucia twarugamira Sagana yabe gucokia thutha Githurai-ini twaigua kwi mai na gwi thoko Juja na Keno Makutano gutire kindu haria Maragwa ni ukwenda uririkane president ni arari kura gwitagwo Muranga wiki wera thirire na ni aralaunchire project nyingi muno cia maendeleo kuria Muranga nyingi muno koguo riu ahaha ageka stop over ya Muranga kugeithia andu tondu arari kuo wiki ni werathirire ku launch project cia maendeleo na arathiururuka Muranga yothe koguo ungirora thiini wa icera riri Muranga ndinaingira thiini wa icera riri na njira nene tondu arari kuo na araikara Muranga ihinda riega koguo na no egucoka kuo ringi koguo rita riri ekwamba riu athio guo oguo Juja tuhituke Keno tuhituke Makutano tuhituke turugame Sagana riu tugeithia andu riu tuthie Sagana tucoke tuingire Kagio twaingira Kagio ri haria Kagio naho ni agakorwo na ihinda ria kugeithia andu hau na pia acoke ahingure Kagio water project na project igakorwo hau iria akahingura na acoke ningi ume hau athie kura gwetagwo Farisho Farisho nako ni agagithie ariria andu hau na pia no akahingura miradi acoke ningi ume Farisho athie kundu gwetagwo Karatina nako ni agathie ageithia andu haria Karatina thoko-ini na andu Karatina ni mamwendete muno ni makoretwo makimunyitirira muno hau na maita maingi ni akoragwo agigicemania na na akoragwo agicemania na andu Karatina maita maingi angioka Nyeri na akamageithia koguo ni agakorwo hau muthenya ucio nigetha akimaririe ningi acoke ume hau auma Karatina abate uguo nginyagia o handu hegwitwo Gatung'ang'a Marua Gatung'ang'a hari barabara yakirwo hau ya rami na barabara iyo William Samoei Ruto president niwe wa mihingurire riria ari deputy president nigetha yambiriria gwakwo niwe wa milaunchire na riu ni agacoka riu ningi guthi kumihingura nigetha yambiriria gutumirwo iyo ni thabari ya rucio kuma Githurai Juja Keno Makutano Sagana Kagio Farisho nginya Karatina niguo aigire Nyeri kwa deputy president na riu ona igira kuria kwa deputy president Nyeri ni agakorwo riu ari na guthi go commission tiko launch go commission ni gweka ati go commission ni kwambiriria barabara yani ni kuhingura barabara ndikia guthondekwo yambiririe kuhuthirwo na nowe wa milaunchite nigetha yambiririe gwakwo miaka 3 mithiru na riu nikirikite na riu koguo riu agathie ku mihingura riu iri thiru ni barabara iriku iyo etagwo Gatung'ang'a Marua Gatung'ang'a State Lodge Road amioneo ni barabara irateithia andu akura mathira na njira nene muno ya koguo akirikia hau ni agacoka riu agithie aingire kuria Sagana State Lodge na no nyende kuhe mwiroreri mbica ya uria president aingiraga State Lodge akaingira kuria State Lodge Thagana akaingira riu ta muthamaki na muthamaki akaingira akinyo haria gate-ini ngari ciake ciothe ikamba irugame gate itari irahingurwo nigetha ciarugama hau uguo thigari igakorwo iria ceremonial ciekirite nginya ngofia iria cikona manyoya mahana uguo igakorwo irugamite hau gate-ini na ikamba ihure mituriro mituriro ehuragwo ri makiuria mahuraga maita maigana gun salute bado ti gun salute ino ni mituriro na turumbeta na igambaga na harmony migambo mithaka muno iratwarana mebangite mwena uyu na ari ange makebanga mwena uri unge wa barabara ahurirwo mituriro uguo kuri ria huragwo na kuhurwo ndagika cigana ona nigetha riu gate icoke ihingurwo riu akeingira riu kumanagia na hau riu no ukeingira na ceremonies cia muthemba na muthemba tondu hindi ingira thiini wa State Lodge rita ria mbere na nigetha riu agicoke riu akiamukirwo riu na njira nene thiini wa State Lodge na akorwo ena hinda ria kuhuruka no president
niwe ni ari energy nyingi muno ni kurahoteka ati ndagakorwo akihuruka oro hindi oro yo ndora magakorwo matindite nake musafara ini tanie ni twakorwo hinda ria kurianira na kukiaraniria kamuira agithiete kuhuruka na ni urona thabari igakorwo iri ndaihu to ni ya barabara koguo twakinywo hwaini riu koguo twagikorwo hau tukirianira na munene na tukiaranirie na tukimu welcome riu no kam welcome no kamwamukira ku Sagana State Lodge riu kwina andu aria magitagwo orderlies a thirikari na andu protocol iria ikiri kuo na aria makimanajaga aria nene a State Lodge kana State House riu magakorwo makihariirie uria megukimwamukira na wona ingira ku riu ni twagikorwo hihi na ni gugagikorwo kuri ni twagikorwo na dina nake na korwo ari muno guguo na ona ithu tukinogete ni thabari yo ya ugithi muthenya mugima tucoke ninge kumanagia na hau turokanire kiroko kiumia riu kiumia ni twakorwo na guthoma kanitha na kanitha yo igakorwo igitongorio interdenominational na njuge ino ti Thanksgiving iria ethiagwo thiini wa counties ino ni kanitha o kawaida tondu State House president ni akorwo na kanitha no ni kahingurirwo mundu othe okenda guthoma koguo mundu ria icio mundu ngenda guingira kanitha-ini athome hamwe na president ni agakorwo ahinguriirwo koguo wakorwo na kanitha tuthome ni agakorwo ahinguriirwo muingi na wona twagithoma kanitha kiroko kia rucio kana kiroko kia Sunday ni gwacoka ningi gukorwo kindu thaa 10 ni riu gukorwo kwina mucemanio wa atongoria na macaguritwo a Mount Kenya MPs women reps na senators ni magakorwo na mucemanio na munene wa bururi na hau niho twagithie gukiaririria maundu ma maendeleo munene o mundu uri ucaguritwo agathi na karatathi ka maundu maria marekwo gwake na maria arenda mekwo gwake nigetha tuthi ma discuss mothe na munene na moe amathikiririe na mekire thiine wa mitaratara yake o hau munene wa bururi ni agatutariria mibango na mitaratara iria enayo na mabarabara ma Mount Kenya region mara marabatara guthondekwo na kurikio na kuigwo wega koguo ni agatutariria muthenya oro ucio na nigetha andu makikorwo makimenya mitaratara iria riho ya thirikari ucio ni muthenya wa kiumia riu ni tugakirokera muthenya wa Monday muthenya wa Monday nario twarokera riu kuria president agathie gwikwa mbere kwambiriria kuruguria miradi ya maendeleo ti kundu kungi ni mukurwe-ini ni gwaku mwaka gucia ni mukurwe-ini we ni ukamwamukira ni ni ngamwamukira ndi wa mbere wa kwambiriria kuruguria miradi ya maendeleo na mukurwe-ini agoka kwambiriria barabara ciakwo kuri barabara twakihetwo kuurwo mwaka-ini wa 2018 no barabara icio itiakirwo ni ciagire mbeca ona ugituika thirikari ni iragikorwo ikombete mbeca nyingi muno cia gwaka mabarabara na idea say mukurwe-ini niwe koragwo etigitwo na thutha muno na ndireciria tonyiri thiini wa nginya Mount Kenya ohoro-ini wa barabara tondu barabara ya mwisho ria yakitwo njega continuous yakitwo ro 2007 ici ingi ciothe ni kanyamu kanini hau uguo ikaheanwo barabara igagoka kambiririo kilomita 2 kana 3 ikaga mbeca igatiganirio riu ucio niguo kuretwo kiri thina wa mukurwe-ini reke ngiuge na njira nguhi mukurwe-ini ni tigitwo na thutha muno horo wa mabarabara na koguo ithue kira tura concentrate nakio ni ku make sure ati kwina connectivity njega thini wa mukurwe-ini koguo muthenya ucio president agoka nigetha a launch barabara ya kuma ikiraniro guthie Karundu na twana gweta bara ino ha maita maingi guthie Karundu guthie Kangurwe guthie Gumba guthie Nguyo-ini guthie nginyagia Rutune barabara iyo ni agoka ku launch na ka launchira haria hetagwo Gumba haria Kariara hau niho akalonchera hau na ariga kumilaunch ni akariria andu a mukurwe-ini koguo ni ndiroria andu a mukurwe-ini othe makaumira na njira nene muno hau Gumba Kariara primary school playgrounds nigetha tuhote gukorwo tukinyita munene wa bururi baru na tukorwo tukimwamukira na nigetha hau niho tukaigirira pia agenda ciothe cia mukurwe-ini hau na ni nyingi barabara iyo amiruguria agakorwo aruguritie barabara iyo hamwe na ya kuma Icamara guthie Kiu ehitukiire Thangathi guthie Gakonya oneo riu agakorwo amiruguritie agakorwo pia aruguritie barabara ya kuma haria Kiu handu twitaga Maseno guthie kundu gwetagwo Bugwa guthie kundu gwetagwo Kareti kuria Ndia ya connect mukurwe-ini na barabara ya Karatina ino super highway ya kuma Nairobi na gucoka ningi riu no nayo agatu connect kuria Ndia gucoka ningi ino enge na waigwa ya guthie kuma okio kuria thiete uguo nginyagia kana kuma kuria Icamara ikurukite Thangathi igathie nginya Gakonya iyo nayo natu connect na mundu gwetwo Kiharu kura kwa Ndindi Nyoro koguo nayo natu twara nginyagia haria kiosk
na were ngina no akigwa nayo ni irakiuma kura rutune gakiambata nguyo-ini kambata nginya gihara ikiraniro haria wigwa hagitwo wa G mihuti koguo wona munene wa bururi a launch barabara yo haria gumba agakorwo a launchite barabara icio uguo ndacigweta ni ta kilomita cigana uguo mweshimwe kilomita icio igakorwo kilomita 45 45 kilometers na icio njuge nicio igukorwo igiteithiriria nuthu imwe ya mukurwe-ini gukorwo iri na mabarabara na nuthu yonde yakorwo na barabara ehinguke ni hari barabara ingi nayo turambiriirie mbere-ini koguo yo nayo igakorwo riwe hingukite na githi na mbere barabara ya kuma Kabuta guthie Gikondi kwambata uguo nginyagia Gakindu iyo barabara nayo ni turahingurire na iyo riu ni irakwo hari ingi nayo turakorwo twahingura no kauni kanini igakuma handu hetagwo mutwe wa thi Kihate guthie uguo nginyagia o haria Nyaguathi kauni kanini ni turakoretwo twahingura no riu munene agokorwo akihingura icio na hari ingi turagietha turageria gugietha ringi ya kuma o haria Gakindu guthie uguo nginyagia Othaya iyo uguo nayo ni gukorwo ikiambiririo hinda ritari kuraihu na hena ngi nayo turagietha ningi ya kuma o kuria Mathira igoka ikaigira nginyagia o handu hetagwo Gathagara koguo icio uguo na nenge ya kuma kuria Tetu igoka nginyagia handu hetagwo Gatiki koguo ni turarora barabara icio uguo na koguo riu muthenya wa ngaikorwo akihingura barabara icio waigua ngegweta ni muthenya wa Jumatatu gwaku mukurwe-ini na tondu president ari guko nginya wa Gatatu ri ni nginya Jumatano no nyere turikie na thiku icio ingi igire utwira kuria gathie tondu hekuria ndenda gucokia mukurwe-ini tambe tuthie Tuesday na Wednesday president agakorwo ego niguo na o hau by the way akihingura barabara icio hau mukurwe-ini ri ni tubangite ati kuri handu agathie akie thitima handu hetagwo Kangurwe handu turathondekire project ya thitima itagwo Gatiko na hari ona mubango pia na ucio ni turaukinyaniria muthenya wa umuthi na wakinyanira ni tugukiutangatha wega wa akaheana title deeds cia andu aria matari makorwo na title kuma riria thiombirwo akura gwetagwo migunda ya mucere ya mukurwe-ini good riu tuoma hau ri ni agacoka thie kundu gwetagwo Tetu arugorie project itagwo Kaigoji Water Project na ni project njega na irateithia andu Tetu na njira nene acoke ningi aume hau athie kundu gwetagwo Othaya arugorie Othaya Water Project na Othaya Water Project ni njega tondu onayo no iratungatira mukurwe-ini tondu ni yao Mwasco nio matungatagira Othaya na mukurwe-ini koguo iyo Othaya Water Project irahutia Othaya na ikahutia mukurwe-ini na igacoka ningi oho ni agagikorwo akirugoria pia sewer line irathi gwakwo kou Othaya ya koguo kuri na wiro rarutwo kou ningi acoka uma hau ni agathie arugorie thoko iria ya kuria Asian Quarters kuria Nyeri town ni uramenya governor Mutahi wa Kahiga rira turari nake twi speaker kuria tunyitanire ni arahotire gwaka thoko ya kana gwaka stage njeru iretwo Asian Quarters hari dumping site agithamia dumping site hau uguo wira wari murito muno na agiaka thoko nene muno kana thoko hamwe na stage iretwo Asian Quarters na riu agithondekeo riu hau ni goka gukorwo kirugorio nigetha andu riu magagiukaga magakigwo ni ngari hau na andu marutwo kuria Kamukunji thoko nigetha mahingure kiwanja kiu gitumike ringi moke guku to stalls ini tu haya ucio ni muthenya wa Monday muthenya wa Tuesday nario munene wa bururi ni akaroka haria muthenya Tuesday akaroka haria kiganjo KCC nigetha launch kiganda gia KCC kiganjo iko kiganjo ri haria ukithii na Chaka ku ni Kieni kana ni Mathira ni Nyeri town ni Nyeri town no hau niho muhaka wa Nyeri town na Kieni ri ya arikia ku launch yo ni agacoka thia kuona mucemanio wa atongoria kuria Sagana ni agacemania na atongoria megukira atongoria 5,000 akuma Mount Kenya tia kuria Nyeri hwaini acoke akorwo na dina na governors a Sereb ni kuga a Mount Kenya region makiranĩria nao muthenya wa Wednesday nario na ni muthenya wa muico ni agakorwo ari na mucemanio wa cabinet kiroko koguo mawaziri othe magakorwo mari Nyeri magika mucemanio ucio acoke ningi akorwo ari na commission thibitari ya Narumoro thibitari ya Narumoro nayo yakitwo haria Narumoro niyo thibitari ya mbere thiini wa Kieni constituency yothe iri level 4 hospital na thibitari yo yakirwo ni tondu wa county government ya keri ya county gukorwo ikite wega igatuika na mbemwe ikiheywo mbeca ni andu metagwo KDSP na twakiri ho na mweshimwa governor witu Kahiga tunyitanire nake data speaker na mwena urego wa county assembly tugika wega tugituika na mbemwe
na governor Mutahi wa Kahiga ni agiakite thibitari iyo na ni gaikorwo ikihingurwo through KDSP oterero ndi akihingurwo kuria Kirinyaga riu koguo nayo ni kahingurwo hau na Rumoro na wona arikia kuhingura thibitari iyo hau na Rumoro ni agacoka guthie kuria Kirinyaga eke ground breaking ya housing project ku Kirinyaga acoke obuke na ndege okio Thika riu acokete na Nairobi okeke mucemanio wa Karemeno kana kuhingura project ya Karemeno ya mai na iyo nawe nagitungatira andu akuria Ngoigua na Thika acoke ningi ume hau athie eke ground breaking ya Thika affordable housing hotel agakorwo ekite kuria Kirinyaga koguo nuona akaigira kuria Nyeri akaingirira thuru Kirinyaga na akiuma kaumira thuru Kirinyaga na acoke uria umite Kiambu acokere o Kiambu reke twambe tuthagumia icio ni ciara inene riu ria thiko 5 twambe tuthagumia icio mwecimu Kagucia ona twacokereria ni ndina ciuria ciakwa igere tu very good gwenda kuria na no nguhutirio hanini ugikage ati kana kagoria twacoka akendiga kwa hint no ni ciakwa no igere ne turacokereria mwiroreri studio tuna mwecimu wa John Kagucia wakiri mubunge wa Mukurwe-ini na turari horo wa icera ria thiko 5 ria President William Ruto Kirima-ini Tatuwa masani uramanya bola sinira umire. Ate! We! Muri o masani nena na muri gwa dagi mane mararugoria mugonda mwero kuria mae mahiu. We! Ndwara tutiga. Nenda via transport ne toho. Ige batiga tucoka. Haya, nugo. Iri gatari guku. Kuria ngumura gwetagwo Longonot View Estate. Na kirima kera Longonot nikyo kiria. Kasijara ne weria. Na guku bei ciringi 445. Mena taito. Eni, kwa dagi mare taito neta mahuti. Na tigo guo na manimbari imo maya na toguku mena brotike kuria Kagundo Road na kuria mwena wa Makutano na nikio tugaga dagima wakuga Goko kwa Alpha Mabati we customer witu we wa bata muno na nikio tuguthondekagira mabati ma kugita nyumba yaku magi kiro kia iguru edit aria mohegereire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Sheria Housing Cooperative Society Limited rĩu nĩ tũkũreheire Loib Gardens Ridgeview Muruti Laikipia County. Ici nĩ broti cia mũigana wa 50 by 100 gwa thogora wa ciringi 100 rĩa 26 na 100 by 100 gwa thogora wa ciringi 250. Tũrĩ na makĩria ma broti 250 na irire kilomita 13 kuma Rumuruti Town. Oho nĩ tũrĩ na mũtaratara wa Jipange Plan wa marĩhi mao kahora gwa kahinda ka mĩeri 3. Kwĩna maĩ, thitima na barabara nĩ njega. Wĩkio tuĩka mũigithia taũni-inĩ ĩrĩa ĩrakũra na gĩkĩro kĩnene mũno bũrũri-inĩ ya Rumuruti. Mega site visit nĩ tarĩki 12 mweri wa kanana mwaka ũyũ. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ 0721902528. Sheria Housing Cooperative Society Limited, building a future together. Excuse me, ni wiriragiria gucera thi cia nanja guthomera kuo kuruta wira kuhura biashara ona kana gwetha urigiti wa ikero cia iguru no ukarigwo ukwanjia ku riu horora tondu SY Voyage Africa Limited ni maguteithagiriria maundu-ini megie passport, visa, documentation na facilitation. Macerere Westlands, Mirage Towers, Mezzanine 1, Suite 16, kurigania na Hotel Kempinski. Thimone 0113-512-757 and 0113-348-689. SY Voyage Africa Limited, showing you the way.
kana Susan Ann Dabi we worire 1998 akiuma gũkũ magĩthiĩ na mũndũ ũngĩ South Africa na ndanjĩre acokire kunjĩra rĩrĩa onire mathĩna na kũu ndũire njetereire ũrĩa Ngai akĩenda no nĩ njĩtĩkĩtie ti mũkuũ tondũ ona ndiĩ ndarota ũrĩa angĩkorwo akuĩte. Good, thank you muno mwiroreri haria hothe uri ni twacoka o ringi na thiini wa studio twina mheshimiwa wakili John Kagucia mubunge wa Mukurweini kuria twaigua ni kumwe gwa kuria President William Ruto agacera agakorwo ko specifically muthenya wa Jumatatu Ngai atukinyiria no mwe wawira uri ukarutwo ni wa kuruguria farafara mundu gwitwo Phyllis Karoki arajira goithia muno ni arakena niwe ni uria uracira na mundu gwitwo Kamango wa Starehe arajira ni uguthii haraihu mheshimiwa Kagucia. Thank you. Niki giatuma kurigana na uguo watariria Mukurweini ni undu ndeciria ndie na uru no kuo gukarugurio farafara na ni twaiguira farafara ta cia rugamio gwakwo ndeyuria why Mukurweini kwa wakili Kagucia ni kuo guka na ndie na uru na ndirahura bara iyo ni njaga ni yakwo farafara icio kilomita 45 no niki no kuo kama uni uthikagiriria maundu maingi muno program yakwa umianalyze thaa cigana ndakenoti ukiaria riu farafara icio ingĩ ciothe no ikurugurio. Okay. Utire farafara etari rugurio na no tukiuga kuria mbere ti gukoroka na ndoi twagĩukira tũkiuga no ũkĩgucia ndoi no nĩ ikurugurio ciothe gutire farafara etari rugurio koguo andu othe maikare metereire ona cio no igwĩka atia no igwako wona arĩkia kuruguria ici cia Mukurweini ri ndoi Mukurweini nao nĩ gĩkoretwo gĩgĩtigwo muno na thutha koguo rimwe no wega ona funda gĩteithĩrĩrio gukinyira mbarathi ya koguo ni no wega na nigetha tugikinya hau uguo na waciange nao tugikora no kuri undu uragithii na mbere ni farajeru nywa ici ni farafara njeru no kĩrĩa ireka nĩ atĩ nyingĩ ciacio ciatheirwo contract mwaka wa 2018 okay otaingĩ nyingĩ no wamenya nyingĩ nĩ ciakirwo kũndũ kũngĩ no cia Mukurweini itiakirwo na utuĩkaga nĩ ciakĩagire mbeca rĩu koguo nikio hihi ikihetwo kipaumbele na koguo ni no wega igiakwo na wona ciakĩambĩrĩria gwakwo tondu gwicira nicio igwikwo ikiakwo kuria Nyeri cikiri cia mbere na ĩrĩa ya gĩkondi na no wega ngiuge muthenya ũcio tũgagĩkorwo hau tũkĩambĩrĩria gwaka bara ĩyo no tukahoya farafara ĩngĩ ya kũndũ gwĩtagwo Kaheti tondu yo nayo nĩ koretwo nayo mundu akiuria iyo nĩ tukahoya na ti ati tutihoete nĩ tuhoete andu a Mukurweini nĩ moĩ nĩ ndiratwarĩte deputy president Mukurweini rĩngĩ na tugatinda nake muthenya mugima ngamutwara Kaheti na ngamutwara Gĩkondi na ngamutwara Mukurweini Central tutiamutwaraga Kaheti nĩ tondu wa ũndũ ũngĩ twamutwaraga Kaheti nĩ tondu wa farafara ĩyo ya Kaheti nĩ tondu wa maũndũ marĩa twarĩtie hĩndĩ ya campaign na nĩ twendaga ningĩ akĩongerere mangĩ tutiamutwaraga Gĩkondi nĩ tondu wa maũndũ mangĩ twamutwaraga Gĩkondi nĩ tondu wa farafara ĩyo ya Gĩkondi ndui muthomi muge ikagia maitho kabere nĩ wanyitha ũhoro ũcio na rĩu ningĩ kwĩbanga no nginyagia mũndũ akamenya ũrĩa kwĩbanga na ũrĩa kũbanga maũndũ make nĩgetha maũndũ mathi magĩkaga atia makĩingĩranaga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire njiguaga hii mambo ni kujipanga rĩu tũngĩkona gwaku rĩu nĩguo gwakĩanjia na waki wa bara thirikari njerũ kwĩna maũndũ maingĩ Mukurweini ĩreka marĩ ma mbere ta rĩu Mukurweini constituency nĩyo ya mbere kũnyitanĩra na Kenya Commercial Bank Foundation gukorwo igitwara ayuthi guthoma thiini wa colleges makarihirwo technical courses cia mieri 6 matekuriho na ndururu kothie gukorwo igikost hakuyo 20,000 okay koguo hario maundu turiambagiriria we ta Mukurweini andu metekire tu tondu ona ithu twanakirigia maingi haya thank you ni ramenya ona riria twathia kuria Nyeri ni akoragwo ikirigia no twina mutahi wa kahiga tukimenyita ikiumo namba 47 igioka namba 1 haya thank you mheshimiwa Thegio kiuma giakwa kuma kuri nie na ngukurete ndina igiri neguo gia keri giakwa Kamau wa Kang'ethe muciaro wa bururi wa Kenya ri na bururi wa democracy njetikiria ngurie wagweta thoko ya Githurai neguo ni Kalonchuo
wagweta demu ya Karemeno ni Kalonchuo na kule akagio kwe miradi ege ndenu ria terere miradi no yare kirere yajitio gwakwo ri yakona mwaka umwe project igena igene ground breaking tere ya Karemeno ni ground breaking irathie kwambiririo muthingi nigetha yambiririe gwakwo teno ya otugo ya mukuraini uraigwa ni kwambiririo irambiririo guthi gwakwo ona ko ni aketwo kilomita 2-3 ona kuria mbere-ini no igicoka igitiganwo nayo ni kwambiririo iguthiru kwambiririo upya nigetha giakwo akone teo ya Karemeno ri ni project irathi kwambiririo nigetha ikorwe giakwo ya iyo ya kuria ya Thika Water ni ground breaking asha yo ni arugoririo korwa arika yo ni arugoririo nere athiva kuria kira ni arugoririo nyingi cia cio ni project ni miradi mieru irathi kwambiririo tanu nigetha umenyo aturauga ri tariu twathie kuria mukuru-ini no thaya ri ni twina mujumbe wa uthaya ni twaritie na tukaiguithaniria ni tugetia kindu gitagwo Ngura Mega Dam nigetha ingire thiini wa mafuku ma bururi ona yambiririe gwetherwo mbeca Ngura Mega Dam ya kukuria Aberdares kuri othe yakura rugongo biu ehe mai mwena mugima wa Tetu ehe uthaya mai na he mukuru-ini mai ni tugakoo tukiriza agenda iyo na nikio ndirenda andu a mukuru-ini mukaumira nigetha tuguo ndu tugakorwo turaria turi undu umwe na nikio nginyagia muthenya wa hwae turekire mucemanio na MCAs ya mukuru-ini othe turaiguithaniria maundu maria mothe tukaria muthenya ucio ndakurigwa mucima tondu wa riri ni mundu wanyandikira message yaha ajira aigwa miradi yo yothe roka kuronchwo ri kurugorio ri tari carry over ya kuma hede ya President Uhuru Kenyatta ta atari undu mweru no kuri miradi already rekete rathi kwambiririo kana ko witagwa to commissionwo ta barabara yo turauga na niguire ngikwira ona barabara irathi go commission ero ya kuria Gatung'ang'ari mundu ra wokiri akemiruguria ari o deputy president na ningi umenye kuri miradi mingi muno ekoretwe githie na mbere irathiaga na mbere budget ira tura implementaga ya mwisho iria yatigitwo ni thirikari iyo engi kuri project nyingi muno irathiaga na mbere na iria irathi ikirikaga turathi tugici commissionaga na thirikari na project commissionagwo ni thirikari iria iri kuhindio yarika na twarikia hauri kuri national turathi tugikaga ground breaking turathi tugiciambagiriria tugiciambagiriria wona nacio twathi tukiambagiriria ri tukiwa ni kunina miaka ingi iri 3 ri nacio twambiriria uthi gwika atia nacio guci commission reke nyongere akiuria kia gatatu nigetha ciuma igire no nyongere kimwe tu kia riri President nioka ni arugori ya stage ya bathi ni arugori ya thoko ni arugori ya mai governor makaruta iroriko riu governor magakorwo mena president kurugoria na wona kindu gikirugorio kindu gitonginya gikirugorio ni mundu ra wagiaka maita maingi ona taru ningi thondeke project ya CDF uthaka mundu ringita oke aduguririe ari mugeni wa gitio ni president na nigubatara andu itu manyite wega maundu maya nigetha manyite gist ya icera riri na wega wa icera riri ni ati wona president yoka tari muthenya wa Sunday no igwa ni agakorwo ikarite thina ithwe na ni ndariria handauga ithuothe tugathie mundu na project ciake ciothe iria irathi na mbere iria irabatara mbeca tucoke tuthie oroho na project iria irabatara kwambiririo ngani to horo ucio ndanyita muno mushimo koguo tishera oria guka kuonwo ni icera ria maendeleo na president yari guka okagarumirirwo ginya ni timu nene muno itagwo the presidential pronouncement directorate kana department mokaga makiandikaga maundu mara mothe president yari kate aroiga na mothe magacoka riu magakirorora meguthondekwo good koguo aya dona riri donado account ya Nyandarua magicokia tondu matinaigwa ta kwa okurokwo tondu twaigwa ni Kiambu kuri ya president wa kana Uhuru Kenyatta imete twaigwa ni Kirinyaga kuria Mathakaro woimete wa Azimio na twaigua Nyeri kuria deputy president Rigathi wa Gachagua imete Murang'a twaigua ta yarugwo tiga Keno Ngeithi Nyandarua ona kugwetwo tu haushamata wi hakaina na Nyeri no wega gutariria ni kiuria kirori ni kiuria na ni kiega no ucio roria ri hihi ni araririkana president ni akoretwo athite Nyandarua agathie maita matanginyihira oro matatu president no Nyeri ndari okona rimwe manyita na riria okite ndokite ria maendeleo okite mathiko acagurwo ro uguo mathiko ma brother ya deputy president na ni athiete Nyandarua maitoro matatu
na Nyeri na kuri ni hindi agiuka ni anathie Kirinyaga ringi no aracoka ni agithiete Kiambu ringi na no aracoka na mubango na mutaratara uria twinaguo ni ati president ndari ikaraga makiria ya mieri 3 atokite Mount Kenya o mieri 3 igithira ni ariukaga koguo mundu ndakambiriria gwicokia na nikio igwa nginya ngiari horo wa barabara haha ndauga mundu ndagecokia ati to ni igwa cia mukuru ni ciambiririo amenye barabara ciothe ni igucoka ciambiririo handu othe haruma na maheshimu othe ni marerutaniria muno na I know ni mararuta wira na njira nene muno nigetha ma make sure barabara ciao ni ciambiriria gwakwo kana ni irakwo ringi kana ni ciarugurio koguo president ni arithiaga thiini wa matura o mieri 3 agauka Mount Kenya thiini wa matura maitu ariukaga guthikiriria raia uri rauga acoka ningi agoka kuruguria miradi ya mbiririo na agoka gu commission iri irikite maundu macio mothe president ni egwika na egukorwo agika maundu macio anyitanire na atongoria a Mount Kenya na taithu turi atongoria a Mount Kenya tunyitite baru munene witu wa bururi igana kwa igana na twinake haha kwa haha etagwo bako kwa bako na turathi tumunyitite uguo tondu thirikari ino ni itu na thirikari ino ni itu gukira uria iri ya mundu ungi oro wothe thiini wa bururi wa Kenya na tumenyitite wega muno na tariu munene wa bururi wono kari kuri maundu twako tukiaraniria nake tandu wa Mount Kenya na undu umwe uria tukaraniria nake na ni undu umwe wa maria ngamuria nginyagia twi haria mukuru na ngamwikira hinya ni uhoro uyu wa kahua uhoro wa kuhakikisha ati arimi itu akahua ni magia na mbeca ni ciingira mehuko nigetha tuhote kwambiriria urimi wa kahua na njira nene tone ta twatiganite naguo na tari ugo turaria twaumaha guthi mucemanio okuria na gavana wa Nyeri na arugamiririo theithi cia kahua muthenya wa muthi tukirora strategy ira tukuthi na mbere na kurora na tugithikiriria pia arimi tukona micemanio ya guthikiriria arimi nigetha turore horo ucio akahua na njira nene na ndecire mucimwa no nginya ne uya te kahua ke makumbi gatirendio hena ndeto cia maheni iroka mundu gwitwo kamugwa kangete by the way ke ngwire horo uyu ke ngwire kwina ndeto irario cia maheni na kuria ndo tukumurika muno metagwo afa tondu ni marahenia munene wa bururi riria deputy president araugire ati license ciothe ni ciarugamio andu ma apply license ringi weru andu aya makatels marambiriria guthi kuhenania makiugaga ati kwina kahua makiria ngonia magana meri cie makumbi itendetio jikana uranyita na uhoro wa mane ati iyo ni kuga ati more than 35% ya kahua ga Kenya tikendie no andu aya mweri wa gatano matana suspend wori ni marugamitie thoko ya kahua ungimoria thoko ya kahua irugamagio niki irugamagio marikia kwendia kahua thoko ya kahua igathie recess Nairobi Coffee Exchange na andu aya ni mathite recess mweri wa gatano thaici ugo maracoka riu nditondu ni mararugamirio license ciao ri nigetha mahure mundu gwitwo deputy president Rigathi wa Gachagua na mageria kumuonania na njira njuru maga sponsor propaganda na nikwenda kwira media houses maundu mangi mutikandikage mutoi mutige kuhenia andu muingi mutige kuhenia president na mutige kwandika propaganda ikirehwo ni mikora iriheirwo maroka kuga ati kahua na no ndakare riu ni uhoro ucio ndukarakare mucimwa tutirakaraga ithio maroga kuga ati kahua gatiendetio nigetha andu aria mikorere iretio license nigetha inengerwo arimi manengerwo kana mekirwo extension ya licenses icio license ni ciakanjirwo kana itiakanjirwo license ni ciakanjirwo na makirwo ma apply afresh na magicoka makirwo atiriri tikio riu marakienda kwa twist kana ko blackmail thirikari nigetha maheo license ici we anini tu mucimwa license cia kauge kanjore niguo ciritio gakarorio ku ndakwira atiriri ige kanjo kahua kari kendie na kwe maheni maraingira ati kahua tikendie kare thiini wa makumbi na no nyende kwira mundu wa media atiriri athionanie mathimonania kahua kau karero gatari kendie makonanie tukone kau gatari kendie ndikana uranyita kahua ni kendie kiria murimi atekete ni kuri watari hitwo mbeca ciake no ni marageria kuhenania ati kwina crisis ndikana na crisis teno raira arathondeka guku ya maandamano agatwara andu barabara ati gukagia crisis agacoka akauga ati gwitwo ma president manager moke ma messove no wathondeka crisis iyo no ugo makatels mareka mathondeke crisis nigetha gutwike ati riu ati murimi ni egute murimi akiuge riu ri handu hatugite ni magicokerio license maheni manyu turamuona muno ihinda ritari kuraihu o county gukorwo ina license ya arimi ya kwendia kahua na kira turaugire we wi cartel
gutire hindi uri endagia kahua ukamil kahua ugacoka ugathi ku market kahua thima ni turi aria cia kahua ha muthenya ungi na njira ndai aria hindi ngi ungiona handu hararakaria mundu hari uhoro no anyita uhoro ucio riu niguo thomithitio ati ungikona handu mundu arahiukirwo handu mundu achamuka handu mundu acenjia tutirenda handu andu marathaka na arimi aitu uhoro koragwo hau tutirenda handu andu marathaka na arimi gutire na thina wa kahua reke ngwire thina uria uraigua ukirehwo ni wa gukreatwo ni crisis stage managed ya kugeria kuonania ati deputy president ndarateithĩrĩria sector ya kahua nigetha blackmailwo nigetha ma licenses maheanwo na ngungo andu acio a Agricultural Food Authority turamorota ogua Mr. Opoyo na aria na tondu ni marahingisha munene wa bururi na ndeto itari na kuria ndio mucimo kagucia ndegwa na nijwe munene wa bururi ri ndegwitikira kuhingishwo na nikio ndirauga wona okagwitu ri ucio ni undu mwara tukamwira akanyangire hau akanyangeire na etekire kurugamirira uria arugamirire to ni atuteithĩtie muno waigua nginyagia license igikanjo itingikanjo munene wa bururi atoi na atetekire aya ni ndegwa wagweta raira na wagweta maandamano mucimo itanoka hau tareke ngwire undu ungi turenda gukarize kuria munene wa bururi okari ni tukaria uhoro wa project kana program ino itagwo Inua Jamii andu aria akuru kuri andu makoragwo maregisteretwo na registration ya muico ngwiciria yekitwo mwaka wa 2017 na ni maheagwo mbeca cia andu aria akuru na andu aria vulnerable na andu aria mena mawathe ni turenda gukoria munene wa bururi etikire tu register andu angi tondu bururi ni ukuona mbeca na ni ukungania mbeca ri etikire tu register andu angi aria makinyitie miaka thutha uyu nigetha ona mambiririe kuheagwo uteithio wa thirikari Inua Jamii koguo ni ngwenda kuga kaundu kau tondu ni njui ni undu umwe wa maria tukoretwo tukiurio muno mathiini wa mashinani na wira witu ni kurugamirira andu aitu na maundu maria maratwira na ithu tukamanirira na njira nene na tugacoka tukamakinyia kuria guothe kwagiriire koguo iyo ni agenda imwe tugakorwo nayo iyo niyo itagwo representation icio ni wira waku wita mubunge na no gugweteteria ngi nayo ya fataraitha kuhakikisha fataraitha ni yakinyira arimi kuria mashinani fiu no mundu anjirie turahirwo fataraitha iyo ni Russia ni yakuheanwo gonia ngiri 34 ndunona umuthi ngatheti-ini makiuga Russia ndinahe Kenya fataraitha kuhinde fataraitha ya Kenya ahetwo hindi ahetwo fataraitha ihinda iria ihu makiria ngwiciria 100,000 ino ti no ningire kana ni yakuheanwo kana ti yakuheanwo no ni yakuheanwo ndikiagirwo kwendia twagirwo kiheanwo no thirikari gutiri hindi ngikorwo kiendia fataraitha ya kuheanwo fataraitha ngiheanwo ni bururi ona uriku kana uriku no iheanirwo no umuthi ni ndathoma ngwiciria ngatheti imwe ya magatheti irauga uhoro wa Kenya ndira benefit kuma kuri the green support ire ya Russia ya mafururi ma Afrika ngatheti icio no cio iria cirandikite ati turi ahengoni ya ngiri 34 ni Russia riu koguo ri ni mekubatara ku verify information yao no ni riu kuma mwena wa thirikari ni ri no ngwire atiriri thirikari ndingioka kwenderia murimi fataraitha ehetwo aya good niguo mucimo thengio ni ugwetire Raila na wagweta maandamano na turigwa kwi miario ibatio kuria kianjiriria he maundu maria marehetwo ni andu Azimio na he maria na Inyue Kenya Kwanza mutwarite metha-ini gwacoka gukerwo ati nikio icera riri ria gibangwo ni undu wa guoya ni undu wa njiriri andu menacio gutigakinya andu gutuika Raila no ageithio ngire thirikari-ini ni ngwenda kuigua woni waku uri ta mujumbe kuma mukuru-ini na kwina andu maratugeithia maruga ni marathikiria mutumita gwa Jaki wa haria Gakindu Njengo wa kuria Gikondi Canon Julius wa kuria Gwitu Kiu Reverend Johnson Maina wa IPCA mundu gwitwa Gathano wa kuria Kiahungu na muiritu gwitwa Lidia ni wa ithera wa Kagishu niguo na arakwira ni withambite muno muthi ati uracaina gucaina riu ni gwenda kwaria horo wa maundu maya ma ngeithi wa mbere njuge ni to ni nguritwo na miario na president we mwene hati kwirwo kana kuria ni twaritie nake mwene tugaikara nake muthenya mugima tugatindania na ngamuria munene urona ati horo uyu wa mundu gwitwo Raila na maandamano maya arageria kurehe na mathina marageria kurehe na nie uria munene wa bururi anjirire ni ati uhoro wa handshake ona tutikana wicirie tutikana wicirie na kiria mundu gwitwo president Ruto ekaga kiega ni gutwitaga maita maingi taru riria inegene riu riragite kuo muno na ukambiria gutwika ati ni kuratwika ni kuragia handshake ri munene wa bururi ni aratwitire kuria na kwanja atwitire na ihenya muno Saturday agituria maundu macio ma handshake muramaruta ku kana muramaigua ku na agitwira biu agitwira nie ta William Samoei Ruto tutingeka handshake na mundu gwitwo Raila na tutingirana nake tutingeithania koguo mundu angiuga mwaranirie ri nduri mwe ni ukumura mukiaranirie
no na maundu maria arauga mwaranirie ri umwire wega urehe maundu macio mothe urauga twaranirie no uhoro wa handshake ucio ndugeka atia andu aya megwitura ira na ODM yo yake na Azimio ri ni uraigua heka agenda marageria kurehe hau kareto inclusivity iyo inclusivity niyo marageria kurehe ati inclusivity niyo ya kumarehe thiini wa thirikari ikana uranyita na tukamera mau ni maheni mao na miario nikio raiguire agenda ni clear ni maundu matano ni uhoro wa gwikira CDF uhoro wa gite kia opposition leader uhoro wigi that gender rule no nyito uhoro ucio muno nda uthikiriria one marakiuga uhoro wa gite kiki kia prime cabinet gwikirwo thiini wa gatiba na maundu ta macio guo no uhoro wa maundu ma handshake na maundu ta macio guo ni gwenda kwira andu aitu na muthikiririe wega gutikage mundu gukorwo na wasiwasi ati kwina maundu ma handshake inyu mwacagurire thirikari ya Kenya Kwanza ni kuregana na handshake tungikorwo turi andu matekumenya atia tumucokie ningi thiini wa handshake na ningi handshake ingioka ri andu aria ngikorwo ikihura ni ithue na tutingitikira koguo ohoro wigi handshake gutire handu ri na ningwenda kwira andu itu itari na nganja orona hanini ndimwire mutigeterere ohoro wa handshake gutire hindi William Samoei Ruto mena Rigathi wa Gachagua magitekera guko kwina ngeithi cia Raila icio itingitikirika na itigukorwo ho na itigakorwo ho mundu gwitura Raila miario yo arauga yario ri thirikari ni raugire ni yario na turekera icungwa hau matongorio horo ucio na ni megukiaria hau na makiaria ri riu ndiraigua marathi kwaria horo wa miario mararereria miario ndigetha guko kwina miario iria ikario ndikana uranyita marari horo wa miario iria ya miario ikario ini riu nyu mutigakona wasiwasi magakirikia miario ya miario ri na to turakiri na miario ingirari na hau iretagwo bipartisan ndikana uranyita kurari nayo ya bipartisan nirakiario ugo ni miario ya miario riu ni miario ya miario umwe atinda mukimakio niki thengio mochimo no gutira handu na hamwe tumakitio kana tugakorwo tukiri na jereri kana njiririo na hanini ati horo wa handshake ndingikorwo ho na nirakorwo ho atia William Samoei Ruto ndangĩgeithania na Raila ni aramenya onake wega na ningi William Samoei Ruto ni aramenya wega andu megwitwo Mount Kenya ni ithu twamucagurire na njira nene na Rift Valley na andu ari angi na gutire hindi angite inya agikinyira inyanya tondu ni mundu mugi katukinya mweshimiwa waiga gutire hindi President William Ruto agigeithania na Raila Odinga wa Azimio no ndigwiciria kagucia no athure kugeithia Njoroge wa Githĩnji egwo kwine gwaku Njoroge wa Githĩnji ni akinyire haha ni ndirigwa he mundu rungi haha no ndirakimenya no nyua thakame ni wera na gogo mundu nika yakwa ni ngwite githie riu no ni gwenda kwira andu a mukuru-ini undu umwe muthenya wa Monday andu akwa nyini ndimwetheire munene wa bururi oke ambiririe barabara itu ya mukuru-ini kana barabara citu cia mukuru-ini undu uria muturamwiriragiria no ndu uria mukoretwo mukinjuria muno ni wira wakwa ni ndutite na support yanyu ni ngwenda kumuria andu a mukuru-ini mugetikira muthenya wa Monday thaa 2 kiroko kana ni wikaria hari kana ndui kana ni wikuria gumbe koragwo kana ndui ugekira twaraba tugacemania hau muthenya ucio wona twacemania hau kwi maundu maingi tukaria nigetha maundu maria mangi mothe tukaria megi ginya mabarabara maria mangi na miradi ya maendeleo iria nginyagia macukuru maitu uria megwakwo na uhoro wa thitima na maundu maria mangi mothe tugakorwo tukiaria hau ndamuthaitha andu a mukuru-ini mugetikira mukeyumiria na njira nene muno na nigetha William Samoei Ruto amenye ni tumusupportete na twinake na ni tukukorwo tukimusupport agitusupport na agitwikira miradi ya maendeleo na ni aratwenda muno andu a mukuru-ini ni arakenio ni ithui koguo mugoka tumuonie wendo ucio rona ithui nigetha maendeleo maitu ma mukuru-ini riri nirio ihinda thengio muno mheshimiwa ni kwenda kuria ciria no tondu no mathaa maitu ni mathira ni ukwena mwena rongi ni ukwena Njenga wa Boime na timu yake muri makihariria no ni kwenda gotherie wega he kigo audio ni Kamau na ndinanyita wega uhoro ucio wigie kahua tondu gatheti irandikite atiriri ati kahua ru karathukira thito kahua karathukira thito na tikendie riu maheni
nĩ maheni kwĩna maheni maingĩ marahenanio na kũrĩ andũ marageria kũrehe propaganda na ndĩrakwĩra cartels ici nĩ ikorwo cingĩrĩte nginya thirikari-inĩ biũ na mũthenya tũgũkĩra na mwena mũru nyamũ ĩyo ĩtagwo waba mũthenya tũgũkĩra tũmĩrore tũgũta mbunge tũkamĩringa thĩ-inĩ tondũ nĩ tũĩ maũndũ marĩa marageria gwĩka ithuĩ ndũĩ tũrĩ mbunge nĩ tũrageria nĩ tũrarora maũndũ macio ũguo na tondũ twĩna mĩtaratara na mĩbango mĩega ya ũrĩa tũkũmaringa rĩ nimeterere nimekuona. Asante sana mathaa maitu ni mathira na thengi muno mheshimiwa ni ngomba guthie rutha by the way koguo tota gukionana gona kuma tura-ini. Very good. Asante kama wagithie rutha we nduguke icera riri mugire tandingire ndugatire muthenya wa wairi uka mucemanio kwa Joshua watongoria ini na njuke ndirorere ni ndiraka mwandiki wa mohoro ndikirorere mureka acha wi rutha we nawe nduguke ta mwandiki wa mohoro ugeta mutongoria yes nigorora andu akwa nao hatiri thengi muno ndu wa invitation tukirana hindi yo Kamau ni ndakena muno ni wa nginya kunyendera ihinda rega hino ndirathi rutha thank you very much my brother ngakwendera mahinda mega hindi no gukorwo hau gitikire gakwa gitiko gikihio gyaku nikiko ki hot seat ndikoguo gyakwa gitiko ki hot seat we waikarira hau arandiria nao ri maundu mekorwo me sawa atie na thina ici ni coko ndito mheshimiwa nderwo ngutume na ndugacokie mukiaria ria mukuneo microphone ri mutigathie kanena kana gutunyana microphone hende icera riri na mwarugama kwaria ri na ndugacokie no muririkane one man one vote one shilling titago kokuma gwa thenge. Asante ni gucokerera mohoro maitu ma ithaa rĩa 3 thutha ũcio tabarĩra ya Kimũrĩ.